Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũngania wa magoti ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma magoti kũrĩ indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Molo ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩwe ũtarĩirie ndemwa kwa ndemwa ũrĩa magoti maya makũhutia Mũkenya. Kũringana na Kĩmani, njohi iria ina gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa njohi nĩ ikuongererwo igoti, no njohi iria ciĩna gĩkĩro gĩa thĩ ta waini kana njohi ya cuba thogora wacio nĩ ũkũnyiha. Na oho akiuga thirikari nĩ ĩreheanaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũthondeki wa njohi cia ũndũire, kwa mũhiano iria ithondekagwo na igwa na ũkĩ na itikoragwo na ũgwati kũrĩ mũnyui. Zile pombe ambazo ziko na percentage kubwa ya alcohol content, ile ambao watu wanakunywa kidogo wanalewa haraka, hiyo inaongezewa kodi zaidi, na ile ambayo iko na alcohol content ya chini inapunguzwa hiyo. Kwa hivyo nasema tuweke incentives ambayo itafanya watu waweze kutengeneza hiyo ya kienyeji, hiyo ya asili. Oho augĩte thigara ciothe gũtekũmakania ikĩro ciacio nĩ ikuongererwo magoti, itanya rĩ kũnyihia ũnyui wa thigara bũrũri-inĩ. Lakini sasa hii sheria inabadilisha ndio ikuwe ile sigara iko na filter na ile ambayo haina filter watu wanalipa kodi sawa. Ili tunaita kwa Kiingereza sin tax, ama sana sana hii tax hutumiwa kwa kudiscourage tabia kama hiyo ya uvutaji wa sigara. Watho ũyũ oho Kĩmani augĩte ũkĩte kũgũithia thogora wa diaper oro hamwe na tauro cia ũtheru cia airĩtu, kuona ũrendekithia kũgũithio kwa indo iria ithondekaga diaper kana tauro ici cia ũtheru. Sheria inatoa taxes ama inafanya exemption ya zile raw materials ambazo zinatumika kwa kutengeneza sanitary towels na kutengeneza diapers, ili ya kwamba tuweze kukua na bei nafuu zaidi ya sanitary towels zetu na diapers zetu. Igũrũ waguo Kĩmani augĩte watho ũyũ ũkĩte kũmũrĩka ahũri a biacara arĩa maraheana indo kwa mũhiano thimũ kana boda kwa marĩhi ma kahora kahora, na thutha ũcio magacoka kũnyarira mwene ngombo na marĩhi ma njoherera ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Bei ambayo ungelipa 1170 umelipa 1350 na umelipa zaidi ya double, na umekosa tu kulipa 2000, bike yako imechukuliwa na uipate. Haya mapendekezo yanabadilisha hiyo sheria, kuweka hao ambao wanafanya hiyo biashara ya kuwakodisha kukua under regulation ya Central Bank of Kenya. Ona thengia wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũteanĩrio, mamwe ma mendekithia ma watho ũyũ monekete kumana na marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na ũrĩa watũngirio ũregani mũnene nĩ ya Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Restocking ya